Karibu tena na thutha wa gukirikia ukiriha biro icio na kuigo maria tukuhariria thino wa mohoro matha ithatu reke ndona ona kirimbe kuria mwana wa Twitter no giakanite muno ndona kariu mundu gwetwo Ole Musa arauga ati ari kirimbe-ini muno agimakauga he mundu etagwo Gabizo Oxlande araiga yakugeithia muno mutha na araiga ati hatiri kanya mutongoria wa bururi ateire kuria Nyeri na hari mundu gwiretwo Ng'ong'u wa Kiarie araiga ati ucio madaraka ndendore mucemanio wa gisiasa na andu ingi wa giciwa kabiu I thank God Njuguna na andu ingi muno ndiramona ku mwena wa Twitter na ona ndona andu ingi makijuria Kimani wa Icumu ari ku KJ Kimani ari kuria London na no kwara tuganiria ngo thino wa kirirembe KJ nyambire gwikiria kidogo no muthenya wa kimento wakwa tugicarania nake nigetha ndiuke reke tugire ndereti harieri kuma mweri 28 kime turahitukia niguo campaign cirajiririe uria kwagiriire na miena yeru ni abetie kuha aikia akura kumera tuhei kanya mwena wa mung'ethaniro ni mwabetie kuruta ciraniro ndaigura muthenya wa ira mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro akiuga ni mukuheana githomo gia bure kuma nathari o nginya form 4 na Jubilee makagwa ni gukofia murakofia ni guicira muraicira manifesto yao dikeka Mwangi ni guicira muraicira kana mu Kenya mukiandikite kirano kiure ni kirano na gikoretwo kina Wiper miaka mingi muno na ni undu mwega ati andu othe maretikana ati undu wagirwo gukorwo wiho na njira no yahingurirwo ni naki naki augire ni aheana primary kuma hau guti undu ungi tungicirie de bururi ro no mwaka wiciria konto aheana primary no tuheana secondary na andu othe ni makoretwo magiciria uguo kondikuona hari undu mune ati miena yeri ni reranira uguo ni kuga ni kaundu kega ati miena yothe ni retekanira ati bururi uyu no agirwo gukorwo ugithie na mbere uguo ndituiguanire ati kumania na hauri tutirarwanira uhoro ucio orojo twitikanire ni muthiru na othirikari ire gakorwo ihori ni gwakorwo na secondary riu tuthio ndungi tugiete hauko hau ni twaiguanira ri orojo tuige kando turigwo riu ni kingi tungiuga ati ithe turauga na Jubilee rauga giguko kiri different ire ndaigura mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akiuga ati mutongoria wanyu hana tape recorder nathikiririo ya kurero muthenya wa ugia kauga ndigo turageria kuimaji manifesto citu riu tucia maithano mashindani mena maundu nao mendaga kuga Wiper ANC Ford Kenya na ODM ko ni higo twabiria kurora indo ciothe iria cia maciothe cikoretwo cikiuga na ni twabiria kurehe hamwe tukiuga niki ODM ingetekera kuma CCM kana Wiper ingerega kuma ODM na gwiciria tukina ciumita itamuthire igiri nitugukorwo guka na joint manifesto ru ya kuga atiri nitwaikarire thita cia maciothe na twaiguanira uguo niguo nenda kwirira andu a Kenya na mbere yo ri kurio maundu turakiuga ati ni ndaigwa Moses yakiuga taru horo wa kugwithia bei cia nyumba na ndio horo ucio wi thiini wa watho na watho wa Rent Restriction Act ni watho wahitukirio ga 1950 no koretwo wikuo Kenya no koretwo kihuthira na tribunal yo ikuo Kibaki ona ni ongereire akiruta igitiga gutuika tribunal mwe Nairobi riu gukoragwo na tribunal 10 na ni Kibaki wathondekire icio ciothe 10 ithu tuguciongerera tugacoka tuga atiriri Rent Restriction ti ya nyumba ciothe ti ya nyumba mundu raikara mundu rari hangirithate ni ya nyumba ya mundu uria wi Islamu-ini mundu rariha ona ni mundu rariha 2,500 ugoga ati aiko nyumba ni nyumba iko ni mundu rariha 2,500 ri no muhaka tribunal na ni watho ugite hapo na tribunal ya kuga ati ni mundu uyu no muhaka a protect Priscilla ciraniro andu gona ona mwena wa Twitter ni thikiriria na andu ngi makiuga ati Jubilee ingihota ate kwiranira ciraniro njeru na imwe iria yaranire 2013 ndahigetie Jubilee ni kwiranira ciraniro njeru na njira imwe ni ho Jubilee hotagira andu mung'ethaniro tariu ngirora uhoro ucio wa free secondary education no nginya kugie na mitaratara iria kunyitirira free secondary education Jubilee yabetekeheria kuriha gwa KCPE na KCSE alafu Jubilee igekira mbeca nyingi muno cia gwaka thukuru na ikongerera capitation mbeca iria ciana cia secondary ihego koguo gioka kuga
na mwaka umwe riu ni guhota kuheana free secondary education no tugwitikie tondu kuri maundu maria wikite maratuonia ati niho thirikari itu ithiete hari kuheana free secondary education no nyina hari ha Jubilee hagenagia muno ni mitaratara ya waki wa bara tariu kuria gwitu Nyeri no twina kilomita nyingi muno cia bara twetereire koguo ria turaigwa munene wa bururi president Uhuru Muigai Kenyatta akiuga ati thirikari yake ni kuongela kilomita 6,000 kilomita 10,000 cia bara tugakena tukamenya na cito 500 ona cito cia kieni cito cia mathira cito cia mukuru-ini cirio hau na kaundu kangi ka Jubilee nako kega makiria ni urigitani Dibitare cito ni irahirwo mashini nyingi muno ni thirikari ya Jubilee hari program twitaga equipment leasing takuria gwitu Nyeri mukuru-ini ni irakoretwo yaheo na level 5 no PGH ya Nyeri no riu hari dibitare ya Karatina hari dibitare kieni turenda yume level 3 di level 4 riu waigua manifesto ya Jubilee maundu maria munene wa budi yaenda gwika ukaigwo gikena na niwe ni wajuriti hinde wege ithuĩ na niguo turerona ya kuria ona turi independent ithuĩ mitaratara ya Jubilee manifesto ya Jubilee manifesto ya president niyo itu tigati tutirameona tati niyo turi ati riu ithuĩ twathie bunge na kuria turakoragwo nake budget committee ni aramenya mbeca iria cikiritwo cia kurora ati mitaratara eno ni gukinyanira andu a opposition uria maugaga ni kugo kiundu ni kurekia kiundu ati riu bei ya nyumba ni guikuruka bei ya nyumba ndĩngĩikũrũka uteke maundu maingi niona ingirake nako marauga ni magwaka nyumba kugie na kiria nyumba cia thirikari nyingi nigetha bei ona aria mari private bei ikuruke tondu thirikari ni yaka nyumba nyingi no riu kuga ati andu meyakeire private ni uikurukia ciauri hau hena hinya na riu ithuona turi independent tutani de wa Nyeri uguo ndiraruga Nyeri wira wa mujumbe wa Nyeri ni kurora ati maundu maria meranirwo Kenya ona kwa Nyeri ni mahinga kwera ni thibitari ni guthondekwo ona cia Nyeri ni cia thondekwo kwera ni kilomita cia bara ni guthondekwo ona cia kuria Nyeri ni guthondekwo na ni kuri tugithura andu turauga andu marore atongoria makuhota kuruta wira tondu na county citu ni kuri mutongoria urugamaga ona kuhura uria mutongoria uriho areka wetera ugo andu aregeka no kuhura mutongoria rehe thibitari akahura riu tani uguo ndehete affirmative action fund ukawara mundu beturangethanira ndirauga uria we ageka arauga uria fund no akuhura uria kuhura na hau niho manifesto yukagira manifesto ya bururi wothe ya president manifesto ginya ya magavana manifesto ginya riu ya mujumbe urarugama maundu maria ugeka no rio ugateithia ati indo iria ire Nairobi ni uracikurukia kuria kwa Nyeri mutha ungirora ciraniro iria ciraniro ni ciama Jubilee NASA na ciama iria ingirang'ethanira kana irarwira gitigia kiotongoria wa bururi taru mundu no akuria atiriri ciraniro iria ciraniro 2013 ni Jubilee tondu imwe itihingite ri no mwe andu no mamwitikie ati ona ici njeru mukwiranira ni kahiga kajuga tere gacure thirikari ya Jubilee ndianire ciama ati nikahura kiama kana joe maende matue johi kana vice versa thirikari ya Jubilee yigire ni tugeka maundu mane getha muturire witu titando wa Kenya ukorwo wi mwega ukirora urari ho mbere na ulo tofauti ya Jubilee na andu aya amung'ethaniro ati Jubilee nitugeragia muno kuga maundu maria gitokota wega atia wega kana mara makuhoteka na tukageria muno kwa avoid kuga maundu no tugia atia tukenia andu na wathi kwagia na kindi cha andu nituko turi abe tukiandu ha tuna challenges ino neno ile jiko kadini watongoria no tuna thirikari ya Jubilee ina ne yaigana asha ne ya 70 no ya 70 na ya igana ri no na tikuwa turu lwaga na ya 70 na ya igana waji kandi kukeke ni kido kwa bere kuga mwaka one kaga na gigwa mwaka kaigi ati muhedi well dini ajo hoke tu dia hu ndio akire wao no nyaga jugi atire rego mugi horo wa batamuno ati ni marete kanina na idio horo wa githomo nino githiri ni wa mutandao wakwa gacuri kwa mwaka mugima ona gerenya mwe apunguza muzigo niga tuhonokie bia ici niga twitware thibitari kana kuria kungi niga bia ici cigathie gutigirira ati githomo gia secondary giake ni kiaburi tulita mubunge ni nduragwo muno ukona mwana ni alina tamu ngima mucie ni bashiriki kile mugwaja ukona vio mauri tugota kuhonokia bia ici mwana ati weka atia rudi try imagine ati 2018 utire mwana wa ndi ngakora afisi yako agetha basari ati mwana wothe wagitonga na wa mundu ni January ni magathie thukuru form 1 na form 4 mundu kaira basari ni mundu riokire boarding na gutu gate boarding gutu kandu tukitarike kali maundu mara hau tari luxury no mundu wothe uri hindera
I think you should hotali muno hari vuru ati kuma wanu ginya fo tukuranye kile mona akigira university akona mona agunugo kwa gire no yakanda mahoro yalo kwa hita ya bele metekera dirikali ya Jubilee no watu walele muikotale munde kulusha jagio magichoke mwige kihedi na bele wayo rakyo neti ogoli wiki atia eji na bele ukuna gakenera muno I go view litali ya bele mundu litira ni alete kiriri ati he udu kanaguo mwega muno ugateithia ciana cia Gatundu na ciana cia Bondo ugateithia ciana cia Makueni na ciana cia Kakamega ati Januari gutikama kanigara mwana wa Gitonga kana wa Muthini thini wa thirikari ya Uhuru Kenyatta na Jubilee agaroma atagwitio ona tene tukathia hau tukaigua ucio ni undu mwega na ona oguitwo na mbere ati maruta mu tukaiguithania uthire mwana wa NASA uthire mwana wa Jubilee no tiguthie kuya photocopy ugakomagia maundu mothe na kwetiri no magitikagira ri mwana makutiri acha maronetio guori tukeke tukimaheka mweke madina mbere na mahige kioneki kiu ngira mwana wa Gatundu na wa Bondo agatiri kwetiri reciria ya kuheana free secondary education kuma riria nakiahe ni free primary reciria the next reciria riria uria tugeana free secondary na waipa ni tuire thini wa manifesto yao yugaga uhoro wa kuheana free secondary reciria ndene ni wishirite muti murushirite urio reciria ndene ni kuishira Jubilee niyo ya mbere ya ikarathi yeciria ati uria tugeana uhoro wa kuheana free secondary wari the next agenda thini wa kuheana secondary education after primary ni mere meire kio kogo tio reciria primary na ni kama abotige mura wa gule ndo kokaro ndeke mu abotige kama muda ogirora manifesto ya Jubilee bora mundu athi arore manifesto ya Jubilee orore one by one kila kitu magande mehedi one by one wironire ciarano icio ciothe orore atiriri nikigike uko mahedi ugetondo ciarano iria nyingi ni iria teketwo more than 70% gutire njike more than 70 manifesto di abotige kwa hagiro mowe no atiriri I call dikite macio mothe ri ona ne kama uge atiriri ona ciarano ici ndaheranire gwa kahinda karaihu kogo tohe kahinda no kurehe ciarano ici abotige gasuri kuga te stadium re kuga no buhako kuna stadium ida wona ni mariganirwo ni icio ru ciaraniro icio ru ni ngeru abotige gasuri tamsoka hagiro ni hari kaudu ngoda kurikia na ko ignore ke twe ndiko kwa gucoka hagiro pepo ni 20 kana di maundu mugaki araiga atigiro ndu meshi madugudite eketore kuma tu nginya muri tu 2017 ni miaka 15 miaka 15 uguo Kalonzo no miaka 5 thirikari-ini miaka 15 Raila no miaka 5 itari thirikari-ini mundu wito wetagura arikuo Musari arikuo Mwana mbekora tuko miaka 5 adhuria ari Mariana ari kana 5 amwe na Isaac Ruto ongumugirira leo mena miaka 105 wametunanira iyo thema kome thirikari-ini matiri marehegero mukia kuri matiri matikira gutira na Kenya no uhuru na Ruto na matira kinya miaka 4 miaka na ndio marero metithire muri kenda mweri wena miaka wena rinyoka miaka wena ni mahota kona bia siku na githomo andu aya miaka 105 mundu akaba kuruta na ikehutiri dole rieneli abe ole gasore wabe ri ala gituke yake vidole yake wenda kwa toto tumweka timweka na ugene maki yule kwa mwezi umenya niko ino ni tamu ngima etondo ageria kugate coalition government ari miaka 5 ono akire miaka 5 makoro thirikari ni ndigo maramberia kwa riorocio na mateuga te maramberia rucio maroga tiriri twaingira ona gutio mundu wekane mageka tondo iria mera ni matiekite ha kwigite Dr. Hendereti no tondu ru ndona mathaa ni matutangiririe biu ciaraniro tondu ru ni ukingirite thina wa mwana wa NASA ni uramenya uria kurathii na mbere ri ndetia utiganu munene ungiona ungikika agikorwo NASA no heo kanya ga gutongoria bururi Kenya bejuge atiri kana ni ndeciria manifesto iria ciho ni cira address mathina ma andu a Kenya kana itira address mbere turirikane ati Ipsos no hindi rarikirio gutwira ati 75% ya andu a Kenya 71% no 75 3 quarters andu acio matiganĩire
na kuria bururi werekeire mbere no mwaka wiyurie nigetha bathi ino ya bururi ituike ndiroretie andu kuria marenda guthiiri no ndereba wayo ne Jubilee koguo obviously andu by riria kuragia na finding at 75% matiganeire iyo ni vote of no confidence he thirikari iria iho ona gutuika of course andu aria mara interview ago ni kuma mena yothe riu manifesto siria twina cio ri ciagirirwo ni ko address maundu macio andu a Kenya makaiganeire namo nigetha mauge bathi ino turi thiini wayo ndiratu twara kuria turenda guthie iratu cokia Misiri handu ha gututwara Kanani koguo Joshua heo kibara atwarithie koguo Joshua heo kibara atwarithie no njuge atiriri ni hakwa mwenyewe tondu tuge NASA no irathie ikiimprovaga manifesto yao ri hari maundu Joe magirirwo ni gukorwo thiini wa manifesto cici angikorwo manifesto cici ni gukorwo iki address mathina ma andu a Kenya undu wa mbere ni mathogora maido turirikane gacuria ati control ya prices yari kuo hindi ya mukoroni na ndiuragia muno angikorwo mukoroni ni onete bata wa gwikira price controls na cia enforceagwo so strictly ati price control inspector agegwikanire itura kundu kuu ni kwagagaya andu othe aria menduka amwe mahingaga makora ni undu wa gwitigira nyamu icio ri thirikari nyingi ni iremetwo ni gucicokia hari thina wa irio nenda igua muheshimiwa Kuria Gweta irio ni ikoretwo cie problematic thiini wa bururi uyu andu magaikaraga makagaga kuria andu matariaga irio maita matatu o muthenya na ni magirirwo thina uria wetagwo thina wa ndutu ni ucokete thiini wa Kenya no menye tu andu aitu makoragwo mariagwo ni ndutu hindi ya mukoroni Kenya atoka kwa kihinda kiiganona ndutu ni ireherete riu ni icokete no mwaka twiyurie niki kiracokia ndutu thina uyu uracokia ndutu ri tugwika atia nigetha tunine njohi iria mheshimiwa Gweta haha njohi ninete andu a Central ana kia Central magathira hakuhi yothe ugumania angikorwo manifesto CCT ko address umenye cigukorwo ikifail na njira nene niki tondu actually thirikari ingiremwo ni kuhando ugumania ona ndiagiriru ni gweterera githurano yagiriru ni kuyeha difference ya manifesto ya Jubilee na cia NASA uria gukuoneka Jubilee etiketie ati twambe tuthie tuthondeke haria iguru mabiashara ngoro na mabiashara infrastructure then ore turithiaga na mbere ri muthini ni agoka guteithika tugithiaga na mbere no ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ obondire na thĩna wa mũthĩni tũrorete igũrũ twambe gũtuĩke gũtirĩ mũndũ ũtanarĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na nguo gũtirĩ mũndũ ũraire nja gũtirĩ mũndũ wĩna nyũmba ũtangĩkoguo ndũkarie ũhoro wa tondu manifesto rĩu ĩrĩa tũkwenda kuona nĩ manifesto ĩkũhe andũ aitũ mawĩra yuthi aitũ rĩu harĩa marĩ mamatiri na mawira riu manifesto ciothe kane ino ya kodi kane itu kane iriku reke tugie na manifesto ekurora riu maundu ma yuthi riu besha cia yuthi cioka iria cia ikundi yuthi ingi matinahota kukorwo mara ikundi tugie na indo ta innovation fund to NYS reke manifesto riu iria kuma ona itu ya Jubilee maundu ma yuthi makorwo mari gatagati na mena besha nyingi kwiraira andu aria nyumba ciao ciothe citarehagwo renti nginya umuthi ataramba gutinia renti kuria kungi andu acio Raila amere acio tu tebe matikanehage nyumba manjie kuriha nyumba manakinya hau reke hinge mucokerie ngatho muno inyuo nigetha ndigathukie mwana ũrĩa mucokerie ngatho gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ na ona kiumia tulio haha ni na ndereti cikoragwo ciĩ nyingĩ na ciĩ nditũ ona mũthenya wa kiumia tulio haha maingĩ nigetha tumenye maũndũ ũrĩa magĩkĩrĩte ndĩmũcokerie ngatho mũno na ndĩmwendere kiumia kĩega na Ngai amũrathime.